Komishoni ya wandĩkani wa arutani TSC ĩrĩ na ithabu rĩa arutani 321,000 arĩa mandĩkithĩtio nĩ komishoni ĩno na makaheo namba ya TSC, no rĩu marenda kwandĩkithia arutani mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo kũmateithĩrĩria mĩbango-inĩ ya kũrũmbũiya arutani. TSC yugĩte wandĩkithia ũyũ nĩ ũkũmahotithia gũtua matua ma bata megiĩ arutani na oho kweheria marĩtwa ma arĩa matigĩte wĩra ũyũ kumana na itũmi itiganĩte. Arutani arĩa meyandĩkithĩtie na njĩra itakinyanĩirie kĩro nĩ amwe a arĩa megwĩkora hatĩka-inĩ wona mũbango ũyũ wakinyanĩrio. Itĩna rĩa mbere rĩa kũgeria mũbango ũyũ wa wandĩkithia wa arutani kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu rĩkwambĩrĩria kaunti-inĩ 7 nĩcio Nyĩrĩ, Uasin Gishu, Homa Bay, Kilifi, Kitui na Garissa, na macukuru 143 nĩmo macagũrĩtwo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. TSC nĩ bangĩte kĩgomano kĩa anyiti itemi wakana kiumia gĩũkĩte nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mũbango ũyũ ũgũtwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.